kanike tutareka na nike tureiga gwatini wa murimo wa cancer tukona inyathio kibe idari ya thaigiri no tha ici twathie mweko mginya kule kaunti ya Naikuru samanie na muthuri mheshimiwa kona te mheshimiwa wega uhoro waku ebutina uru karibu sana no kama kanike igwa nije nginya na kuya Zakaria gate icio ciothe gutonya na kuguo na ciothe ndamaka dari go mundu tayari okorwo gikinya kuta ku githaka-ini na nguona wa Nairobi ndokite ku na ngari na atumia kuma kijira ni magiagwo muno ni ndugu shikiuma kwa KWS cio kati mundu nginya ndika tuwe twake turi hau ri tukahituko na tuo ni ndugu icio na igacoka na maruga mwena uringi wa KWS ri tamaka KWS ni mahinyagiriria muno kurijana na ndaiguaga mashenema na ndu kwa tuthumbura muno especially career nice game nice game makoto mena thino cio ona tiga wa nugu wa ngari wa mirudi kuma kura forest igoka sikaria ng'ombe ciao mburi ciao funda akone nugu icio cikoima kuria cithia nginya ikumbi cikaruta irio mbembe no andra mwana wa naishi forest I mean national KWS leo KWS utima kinya moyaga nduthi nacio gathirari uhoro cio wa andu na nyamu tondu nyamu no nginya tugikarani nacio no nginya ge twitikire metikire ugutoru watho no aitukirio na metikire uko my compensate andu aitu ni hau kinya handu to na ikuruika kwa muronire mwana wakura mwana wa Nyandarua mburi cirarĩirwo nĩ ngari na marahũrĩrwo thimũ na makamanyithio na ũtimakinya maroya rĩu mathĩna ta mani mũtwenda atongoria makoma kĩra tondũ maũndũ marahutia Wanjikũ akaigua ũru mũno akarigwo kaya atongoria watho wĩho kĩrĩa kĩna bata rĩu nĩ mũndũ watuĩka wa thirika na arĩa responsible especially KWS metekira gwitikira ati marahitirie Wanjikũ ngimrekende mutigana kama muringa cia kiuta tiringa na muno ngiguthikiria mheshimiwa Njoro 1 karibu sana asante haya tutirega kunio Njoroge kunga weru na shuka mweru thenge muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja ya bũrũri wa Kenya ndereti ithainĩ rĩrĩ nĩ ũteti bũrũri-inĩ ũrĩa ndeto cirathi na mbere na kwario na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kũhanĩka kana gwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ngwĩraga mwĩroreri niĩ maũndũ ma ũteti ndimahotaga ndĩika maũndũ ma ũtongoria niĩ ndimahotaga ndĩika niĩ njaragia arĩa marĩ ũhoro-inĩ ũcio ngakũrehera gũtirĩ itũra kana kaunti thĩinĩ wa Kenya itangĩingĩra na ngũrehera mũgeni na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ tũingĩrĩte nginya itũra rĩtagwo Njoro yahũrirwo kuma kũrĩ Moro nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru mũmbunge wa itũra rĩrĩ nĩ mheshimiwa Joseph Kiuna niwe mũmbunge wa mbere wa itũra rĩa Njoro thutha wa Njoro gũthondekwo kana kwahũrwo kuma kũrĩ Moro mbere ĩyo arĩ mũmbunge wa itũra rĩu rĩothe rĩgwĩtwo Moro na nĩ atungatĩte gĩkondi rahĩtia ihinda rĩa mĩaka 10 mĩaka 5 Moro na mĩaka 5 Njoro nĩ ataũkĩirwo nĩ maũndũ ma ũteti wa mwena wa Naikuru na njĩra ya mwanya nĩ ararũgamĩte hĩndĩ ya ithurano cia nomination cia Jubilee na kura ciake iraga kũigana he bata kuga ũguo na kura cia ũrĩa iraiganire aretwo Charity Chepkoni na niwe rĩu ũrĩ na tigiti wa Jubilee wa itũra rĩrĩ rĩa Njoro rĩa Naikuru no mheshimiwa angĩaria nake na nĩ egũgĩtheria ũhoro ũcio wega aranjĩrire we ti kĩũra ndekũrũgarũga nĩ ũndũ ũcio ndararũgama gĩtĩ kĩa Njoro mheshimiwa Kiuna geithia karibu sana kwa Inooro TV. Thank you kabisa. Asante kabisa. Neguo. Ndake na nego kuona. Na nietaguo. Kathetheri uhoro ucio ni urarugama. Oguo waiga. Hati fata utidagicokera. Nima ni ndugie ndikurugama ndikurugaruga takiura na ngiguo yes ni hari na itubishiga nona mundu mugekeye maitho kabere nikyo yatumire kurugaruga wanaruona anarumenye neguo itumisho hii neta ireko ciagiria Njoro 1 acoke kiwanja arugame arita mundu independent wa mbere kibembe joke mukiraka njokirie ngatho ngai mutura muoyo
utu muoyo Neguo. ndogima mwaga mwili. Oh yes. Wakeri ndiweka mweke aka njokerie ngatho andu a Theranja Moro na ica ikuhi andu a Njoro constituency nikuhe kamweke ga kumatungatira thiini wa kipindi kia miaka irorete 10 ni gitio kinene muno marahete turutengi mathia 2 terms consecutively. Yes. Koguo ndamba kuweka mweke gaka ndimacokirie ngatho othe o haria marikoro mari kuma hau oguo waiga nima ni kwari na Jubilee nomination no kirengeda kuga andu a Njoro kana Naikuru county na bururi wothe githurano kia Jubilee nominations itiari githurano gutiari githurano na tondu ora jugire hara kiambiriria kwari ki gutiari githurano ni kwari ukora mutheri. I'm very sorry to say that. Yes. Tondu githurano giekagwo on Friday na andu mehariirie na makaimũrũrũka kaihua na gaicukuru macagũre ateti kana atongoria aria mendaga gucagũra. No ndiũĩ kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ gwĩtuĩka ballot boxes, ballot papers, ballot boxes citaigana gĩgĩtĩrio. nĩ twerĩtwo atĩ voter register ya kĩama nĩyo ĩkahũthĩka. Nĩ gwacoka nĩ gwatuĩka tio ĩkũhũthĩrwo ya AIBC ya 2013. Kuma hau nĩguo gwatuĩka tio ĩkũhũthĩka gũkĩgĩa na gĩthagũthagũ kĩu confusion to Njoro wika kana Naikuru nĩ bũrũri wothe Ũgĩtuĩka mũndũ wothe no athiĩ na ikie kura. rĩu na njĩra nguhĩ nĩ kĩa postponerwo kuma Friday kia Naikuru gĩtwarwo nginya Wednesday. Neguo. Na hau niho koimire kĩrũhuho kĩrĩa itoĩ kũrĩa kĩoimire atĩ gĩthurano nĩ kĩiye. Gĩthurano nĩ kĩiye nĩ the incumbents. Na ona twageria gũkararia ũhoro ũcio ũndũ ũcio no aingĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno. Andũ arĩa mainĩrire nĩ njuge from the word go Jubilee Party nĩ yatũretire down ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya kana die hard supporters a Jubilee mabimetikĩre mahĩtia tota gwitũ Njoro on Wednesday kura cianjĩrĩirie gwĩkio kĩruta thaa 5 cia mũthenya Neguo. nĩ gĩacereirwo gwikinya thaa 5 wĩ kũndũ cianjagĩrĩria gwĩkio thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gwĩtuĩka mahinda macio mateirwo ma rũcinĩ no nginyagia makompensatwo hwaĩ-inĩ ũyũ mathire nginya thaa 10 thaa 11 ya cia ũtukũ. Surely Kamau wa Kang'ethe witũ na mũthikĩrĩria nĩ gĩthurano kĩrĩkũ gĩkagwo kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 11 cia ũtukũ ũkĩroka ũkĩa nĩguo mũrareherwo rĩu ballot boxes. Nĩho ndoiga from the word go gũtiarĩ na gĩthurano. Nĩ ũroneka ũndũ ũcio ta wa gũturire no ndũrenda kuma thĩinĩ wa Jubilee nĩkĩ? Ndikuga atĩ nĩ wandurire no niĩ ndacoka ndarora ndiona harĩa tũrĩ Nĩguo. ingĩoigire gĩthurano kĩu ti kĩega ndecirie gũthiĩ independent especially Njoro constituency. Yes. nĩ ta gũtema ihoha Yeah. tondũ nĩ kwandĩkĩrĩirwo na kwandĩkĩrĩirwo na nĩ kwarĩ na ũrĩa kwabangĩtwo
na wari mubango wari mubange wega na nikio githurano giacerithĩirio mubango uyu Mheshimiwa Kiuna no menye ni amaubangite twiragwo mundu mugi tari mihere yohoro niguo wathi atia maratathi ma gavana voting materials cia gavana ni ciaga in some polling stations cia women lab nacio ni ciaga in some polling station in your constituency. Yes, 12 polling stations citiana ballot papers cia those two people. Cia women rep na governor. Koguo ni ciarugamirio gutithurano ciathire na mbere ciekagwo on Thursday. No twire no wari mutongoria kana nia mari mibango-ini iyo ya gwika maundu macio. Undu uyu mundu wa Kang'ethe na aria mathikagire rũthiomi rũrũ ni undu muritu no kwenda uthio na ugi no uthio na ugi tondu nita gutema ihuha ona tiga gutema ihuha tigutha kiugo mureciria aya na nikio atumire njuge ndikurugama ndigukurugaruga uguikara kiama-ini nguikara kiama-ini no kira kiratumire njae kurugaruga ni undu wa gitio kia muthamaki wa bururi kagio riu ri kura ciaku cia kuigana ri cio mwacindanaga nake Charity Chepkoni cikaigana riu ni wa musapotire ni uramunyita mbaru ni ndoigire o na ndathire TV-ini kana magatheti-ini gicokeria andu a Njoro ngatho cia mwanya o toro igwire ngimwa kiambiriria no ti ati ni gucindwo ndacindirwo no tondu gwathire na gwathire nguhe andu a Njoro kamweke mambe marore utungatu wa Kiuna nacio maracagurire niguo na ndiamahoera o nyoni njega kiri ngenda kumera no kindu kimwe tu ni ndirerira gucaguru ndirarutire wira wakwa kuringana uwira Ngai arahete no Kamau Muiru ni akagate ni aruhaga likumena guo rikate ate likumena guo uriendero ni kumena guo ri andu na Kamau Muiru ri ni aruhaga riu ri Mheshimiwa Kiuna nuragwa ni kuritu muno wauga tigo thake ni na ikuruwe kana ni Njoro na kwa hiyo niki na kwaga guthekwo niki wanaruona anarumenya mundu mugi aikagia maitho kabere ta njira ya tiriri kana unjiro hari ateti thiini wa bururi uria waragia rũthiomi rũrũ ni hari urericirie kihuruto kiu kirathie na mbere uthiite tamu igiri arathie aya gatatu ni hari urahonokire aria marericiria nguririkana ri mathiete tamu imwe ndauga tamu igiri marathie aya gatatu gutire niki ti muingi gukinoga ti muingi gukinoga ugaruruku ti muingi gukiona ni mahemwe kicio mundu ungi tondu Wanjikũgithĩtie wathuranire Wanjikũ wa Njoro ri ti uratuire itua riu no wega no kĩrĩa ngwenda gũkũria atĩrĩ nyũmba ri ni kũrĩ akagwo na mbito kana mĩrũgamo mĩtheri gĩto nginyagia ĩkorwo na itugi wathi atĩ itugi ciothe cia munyuo kai Wanjikũ ararĩ mũkĩigua atĩa wa Mount Kenya amunye itugi ciothe atigwo na mirugamo nyumba ne kweju he kiria kirare kiria kingi no tutikwanidi haha eraguo ndidinga gwete imete irima na yari iria yakua
ndamerire okiambiriria ni ndonete na ngimera mundu mugoda iguo kwao na ndokite haha last year mweri wa iri na ngimwira murembikire kiihu mukiuga ni mbwerare igwa twariona yo haha ngimwira mwimenyerere murore wega haria tumite na haria turi urenda kuga nuyo uramunyithiria ituge ciuna gorukomo kimenyere kate akamenya gitigagirio njau no thayo mbere thayo niguo uratumire kiage kurugaruga takiura riu gwika atia nie wakwa uria ndigite riu ni gutungatira kiama na iguthii bururi wothe ari wa andu aria maragia ruthiomi ruru kaunti 10 ngimeraga ona ko ni kurathire kurathire itikirai andu itu mukoimira kiguthake niguo ogiuga ati iguru ria Mheshimiwa Kiuna iguru ria andu aria marathire kurugama mari independent na tayari ni mathondekete nginya ngwataniro yao iretwo Kenya Association of Independent Candidates ndario haha ngimwira mwaga kwihuga the next parliament, that is the 12th parliament, other than Jubilee na NASA he kindu gakorwo gigitwo third force na third force kuri ndu kungiuka inyitane mwena wa NASA na Jubilee na aria makorwo magiathana makorwo mena ihinda riritu muno tondu magakorwo mahana ta ndegwa itihitio tondu mundu uyu nenda gukorwo e Jubilee no ageitio nja nenda gukorwo e mwena wa NASA no akiregwo ta he mundu twari nake hwai arati hata ndegwa ndui etagwo Jakoyo Midio ona kenera tengurirwo athimbite guthimba na ni cousin ya mundu ucio mumwita Jacob no araigo tuiro tekuga na ni aracoka Jacoyo maginyitana na Kiunari tata matangika koguo na njira nguhi ni gukorwo kwina third force in the next parliament na ni gukorwo a very powerful na no nginya andu acio either aria makorwo me in the 12th parliament metekire magaikara thi nao mamenyero mekurutithania wauga ati Mheshimiwa Kiuna wauga riu wira uria ukorwo ukiruta ni wira wa gwikira mutongoria wa bũrũri campaign ni wira wa kwendia na gucariria mutongoria kura ciake that's it uguthi ukiraga andu atia na ni urona andu atamegukuigua na ngaragu iria menayo ni njui ati he kiheo Ngai ahete gutiri handu thiaga ngaga guthi kuhingurirwo kana ngaga kuiguo ni nguthi ngimeraga ona kuri uguo gutari ni undu wa thayu na urumwe wa andu aitu itikirai tunyitanire tucagure mutongoria tondu hatari na uhuru nimwe haria twari hare mbere-ini na muthuri ucio mahiteti make no he handu hena igeca no murigo ucio ndugakuithio mutongoria ucio twa muthamaki na njuge haha twa muthamaki no ni hari andu mamuthiururukiirie hena gioko kiho kihanda cia njugu ati gioko wanyita iko kirathire konyaga ndio akiona gioko hena gioko kinene muno wona kia njugu uraithia konyaga ikingi
ora jugire gikirongoreirie handu hana no uteti thiku kana mweri kana mieri 3 ni ucenjagia hihi irima rĩrĩa arenjera andũ no korwo rĩngĩ we rĩu ũrenjera andũ Kamau we nĩ ũkagũa no wahũthĩra rĩtwa Kamau kũheana ngerekano ti niĩ ndirĩ irima rĩrenja ndinoiga Kamau wa Kang'ethe rĩu rĩ andũ a independent nĩ aingĩ mheshimiwa na marĩ na arũmĩrĩri ao na amwe ao maugĩte marathiĩ nginya irebe-inĩ nĩ ũrona arĩ tama harĩ ũgwati ũrĩ ho kũrĩ Jubilee nĩ tondũ wa andũ aya independent hakinya nĩ harĩa ha mũtongoria wa bũrũri gũgathurwo nĩ kĩrĩa ingĩenda kuga o ũguo mũthamaki aroigire gũtirĩ wa nda na wa mũgongo othe nĩ akwa ona mũgathe mũthamaki the founding father of this nation rĩrĩa oire wathani oigire we warĩ gĩtungati nawe warĩ ngati inyuothe mũrĩ akwa nake nĩ aroigire ona acio a Jubilee na marũgamĩte as independent othe nĩ ake tondũ hena ũgwati mũnene mũno nĩ tuge nĩ kiuna nĩarega nĩatuĩka atĩ ndarĩ kũgana icu nĩaga a breathing space nĩaga huhĩrio na nĩguo atindĩkirwo ateti ake rĩ supporters ake rĩ die hard supporters ake nĩ makoimĩra matingiumĩra tondũ nĩ matuĩka demoralized koguo oguo kaba ũguo marathire na niĩ kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ andũ a me Jubilee matireciria atĩ nĩ gũtheke mũno kuona kĩmera ti kũrĩa nĩ ũmbũkaa ona ĩrĩ kĩ ĩbute wanyita makamaka mũno ndinoiga atĩ guothe nĩ kũrarĩ na ũkora no nĩ njũĩ some isolated cases katamba tũhũmũke mheshimiwa wambe ũrore wareherwo kĩ twacokereria nĩ gũkũria ciũria ingĩ na ngĩroraga mũingĩ ũroiga atĩa thank you kuona kĩmera ti kũrĩa na nĩ yũmbũkaga ona ĩrĩ mbute icio nĩ ciugo cia mheshimiwa Kiuna mũmbunge wa itũra rĩa Njoro tũgĩcokereria nĩ ngũrora maũndũ marĩa mũtwandĩkĩire ma ciũria na mawoni tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya ũteti bũrũri-inĩ kama kawaida mwana mwende nĩ mwende nĩ ndehagĩrwo gathubu ka ngũkũ ya kienyeji na gagaitĩrĩrwo biribiri nyingĩ mũno rũcinĩ tũgĩcokereria ica ikuhĩ